Liria miaki yatuthuka gikomba na gucina indo cia mamirioni ma mbeca, kiuria kiria andu mahiohaga kurania ni ihumo cia miaki ino, no muthia uhoro uyu ucokaga ukariganira, no ironda cia ngoro, mathina ma gwicurania kuingi gutigagwo o gugithenia aria mari na biacara guku gikomba. Mbica ya uria mwaki wacinire indo cia Rebecca Kamau na ritwa ringi Rebecca wa gikomba o nginyagia gutuika muhu ndiri yauma hakiri-ini ciake uria indo ciake cia muigana wa ciringi mirioni 6 ciaheire no tukumwe thiku imwe tu thutha wa gucikinyia guku bururi-ini ona atendetie ona ki. Ni ndahurirwo ni muthigari uria waturugamirire tukingiria murigo tuku akinjuria mam, I hope gwaku gutikinyete mwaki tondu ithuĩ ni tumakire. Thutha ucio ni ecokaniriirie na akiiga indo ingi o guku gikomba iria nacio ciacokire ikihia ona njira o ta iyo na macungiriro ni ruo ngoro-ini yake gwicurania kuingi no kia munene na mathina ma mwiri. Ni ngomete thibitari meita mingi ngirutwo growth, no growth ici tutire twathima tumenye kana ni cancer kana tika tondu ya mbere ni ndarutirwo eno ya mutwe. Mathina maingi ma mwiri makimugumira kuria koretwo agithie mathibitari-ini matiganite kurigitwo murimo uria utamenyekaga ni uriku kundu kuu ni guthondekaga mbe. Muthia akimenyekana ni murimo wa cancer uramuthenia kuria kwa ihinda riri arendekana ciringi mirioni 3.2 guthie kurigitwo bururi-ini wa India. Dr. Thagana niwe wanjirire niyo ndinayo na ni juhu na ni kwenda nyungu yakwa ni icugite. Mathina maya mothe maumanite na kuhirwo ni indo ciake na ari ta njira ya kwihe mwihoko akiina rwimbo ruru rwa miaki ya gikomba. Kwa ihinda riri Rebecca atigitwo ari muhinyiririku na gukiri uguo akahoya uteithio kuri andu a wendi mwega, na ungienda gutuma uteithio waku kuri Rebecca, paybill number ni 885655. Namba ya thimu ni 0722149979. Na rwimbo ruru wa gikomba ri Thengia wa maya mothe Rebecca ari ona mwihoko wa kuhona na gucokereria wira-ini wake. Handu-ini ha Kameme TV ni njitagwo Maina wa Mwangi.